Question session. Thank you very much, Your Excellency. Ndagĩka nini tu thutha wa President William Ruto kũrega gwĩkĩra kĩrore ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa rehetũkirio mbunge-inĩ ĩtuĩke watho thingira-inĩ wa iregi, mũnini wa Rigathi wa Gachagua nĩ atũgĩririe ikinya rĩrĩ. Akĩaria arĩ ciikaro ciake mũciĩ-inĩ wa Mombatha nĩ anyitĩte mbaru kweherio kwa ndereti ĩyo akiuga atĩ nĩyo ĩracũngĩrĩirie ikuũ, ngero na mũrũrũngano ũrĩa ũrathũkangirie indo gũkũ bũrũri-inĩ, mũrigo ũrĩa rĩu akuithĩtie rũhonge rwa ũgacerũ rungu rwa Haji, akiuga rĩu nĩruo rũtanatara President ũgwati wa kũrũgama na ndereti ĩyo mũgarũ na wendi wa mũingĩ. He must take responsibility for the mayhem. He must take responsibility for failing President William Ruto. He must take responsibility for failing the government of the Republic of Kenya. He must take responsibility for failing the Kenyan nation by not doing his job and advising correctly. And he must do the honorable thing, not just take responsibility, but resign from that office and allow the president to pick a competent director general. Augĩte ngero ĩyo yothe ya Jumaine nĩ ũndũ ũngerethemirwo korwo rũhonge rũrũ nĩ rwahete president ũhoro ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, rĩu akĩũria president gũikia nja mũrũgamĩrĩri mũnene Haji. Had the National Intelligence Service briefed the president 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, so many Kenyans would not have died. Property would not have been destroyed. Offices would not have been touched. There would have been no mayhem. Kũrĩa mbunge arĩa maraikirie watho ũyũ wa kĩgĩna kura, Gachagua nĩ orĩte mũingĩ ndũkamaherithie kuona maraikirie kura kũringana na mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Allow them to support their government because that's why they were elected as members of the government party. Let us not harass them. Let us not abuse them. Let us not attack their properties. They were just doing what the government wanted. And now that the government has decided to do the right thing, I think we should close that chapter. And if you have a problem with your member of parliament over this matter or any other matter, you will have an opportunity at the right time to punish that member of parliament or affirm he or her by re-electing him or her. Ningĩ nĩ akomithĩtie arĩa makoretwo makĩhunjia ndeto atĩ we na president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta gatagatĩ ka angĩ nĩo makoretwo makĩheana mbeca cia kũrũgamĩrĩra mĩrũrũngano ĩno. Yesterday, Haji was trying to put up a team together to craft lies and propaganda and attribute the chaos that were in the country to leaders, I included, former President Uhuru Kenyatta and others. Yet it is very clear, and the President has admitted, that these protests were caused by the anger of the people of Kenya. Ihinda-inĩ rĩu nĩ ahoete mbeũ njĩthĩ gũteanĩria mĩrũrũngano ya aramithi ĩno tondũ mateta mao nĩ mathikĩrĩirio ona akorwo ikinya rĩtinoywo hau kabere. Please, I beseech you as your father, now that the President has given in and accepted to go with the wishes of the Kenyan people, please, my sons and daughters, I plead with you to save lives, to save bloodshed, to save loss of property and lives. My sons, my daughters, please make an announcement this evening and call off the protest. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimũ Joseph.